Mihang'o githinjiro-ini kia Nyungara mwena wa Dagoretti o mundu mihang'o-ini yake. Maundu mothe mambagiriria haha nja ukombori-ini wa gambuti, gavuti na ngofia. Ni watho kuri mundu wothe uraingira githinjiro-ini giki ehumbe nguo ici. Kagicenjia nigetha njikire uniform ino tondi erutana iria nguinuka nayo nondu wa thakame ino ngukigia guku. Turatongwa ni endia a nyama cia mburi aingi ao mari atumia. Aya no mathinjite mburi. Nyama yothe ihuragwo muhuri kuonania ni kinyanirie gikiro ya kumendia kwi aguri. Ndingihota gucagura wira ungi tondu wira uyu niguo njigua okeni fit. Wira uturutaga ni mwega na ni twetekirire kuingirania na athuri. Ni tondu gutire thiko ici gutire wira wa arume na wa atumia. Atumia aya ni mahimbirie wira wao amu ni mahotaga kurugamirira micii yao maundu-ini mothe. Tuwa we sawa muno wikuo. Ha gaciringire. Ndingitekera kureherwo. Ndiraigua ngenete muno. Na njuga inoro rirathimwo muno ni gutu consider twi atumia. Kana mutumia uraremwo ni gwika undu ucio tigana nake no akorirwe ena wathe wa meciria tondu kurikana na uria bururi uhana urenda mundu urebaravaria. O wira ndwagaga mathina ta uria maratutariria. Kana mburi ikora ringi kaiwo na ni ugurire no uririha mukabi riu mbeca ta icio cigatuika ni cia kura uguo. Lasi aria mokaga kugura na ringi magagutunya mbeca na ringi ona mburi ikorira guku githinjiro. Umuthi atumia magikungwirwo thi yothe. Inoro TV irakungwira atumia athinji na endia a nyama a githinjiro kia Nyungara. Ngiribotera Inoro TV ritwa riakwa ni Wangari wa Gatirima.